Kĩbũrũri cia mũbira wa volleyball no igĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a rĩrĩ timu itiganĩte igĩthiĩte na mbere na kũiyũkia ũhotani. Timu ya Kenya Army maragĩkorirwo makĩhaithia cia seti 3-0, no Post Bank maragĩkorwo makĩhota Nairobi Prisons na seti 3-1, nao KPC maragĩkorwo makĩonia Kanyoni wa Ng'ethe timu ya Vihiga na seti 3-0.